Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio nĩgetha tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga na ndagĩtarĩ Steven Ngigĩ, kĩnyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnja. Aikaria mĩena ĩmwe ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ mathiĩte hathara nene thutha wa irio ciao mĩgũnda-inĩ kwanjia kũũma nĩ riũa ihiũ rĩrĩa rĩgũmĩire mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Itũra-inĩ rĩa Ikumarĩ gũkũ nĩ Mũiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni, arĩmi nĩ maracakaya wagi wa mbura makiuga atĩ kũngĩaga kuura megũkorwo marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Mahmud Mohamed arĩ mũgũnda-inĩ gwake itũra-inĩ rĩa Ikumarĩ Mũiga Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, agĩtuonia ũrĩa wĩra wa moko make ũrorete kũrĩra thĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbura itũra-inĩ rĩu. No towe tu kuona mĩgũnda mĩingĩ nĩguo ĩhuana. Na thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo gũkũ nĩ riũa rĩrĩ. Riũa nĩ ingĩte mũno, tũtituona riũa ta rĩrĩ. Andũ nĩ magĩte irio, ng'ombe nĩ ciagĩte irio, ona ciana, andũ mena thĩna mũno. Kũgetha tũtiĩrĩgĩte kũgetha, tũrĩ ikaru kĩndũ ta mĩaka 4 tũtarĩ tuona kĩndũ tũraruta mĩgũnda. Kwĩ mĩgũnda tũkomborete, ĩngĩ nĩ kũrĩha tũrĩhaga, no ũrakora ũraruta mbeca no ndũrona maciaro. Andĩte irio na rĩu nĩ kũũma iroma tondũ gũtirĩ na mbura. Arĩmi marauga matirĩ magetha kĩndũ ihinda-inĩ rĩa imera 6 thengia wa kũhanda o kĩmera na kĩrĩa kĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩa marutaga cibarũa cia mĩgũnda mage mawĩra. Nĩ mũrona ũrĩa kũhana nginya mĩgũnda nĩ mĩũmũ mũno, ona ciana tũtiona gĩa kũhe. Ithuĩ gũkũ tũikaraga na thĩna ũrĩa mũnene o ta andũ arĩa marĩ desert-inĩ. Ta rĩu ona mũngĩrora gũkũ mũtingĩona ng'ombe, kũrarĩ ng'ombe cia iria, imwe irakuire igĩciara, iria ingĩ irakua nĩ ng'aragu. Ona ithuĩ tũhũtĩte tũragunwo nĩ Ngai tondũ nĩwe ũtũragia andũ. Na ona gũtuĩka maroria thirikari kũmakinyĩria ũteithio wa irio, marauga no mende kĩhonia gĩa gũtũra kĩrĩa nĩ maĩ ma kũrĩma na makendekithia thirikari ĩmenjere ndemu. Twĩna atumia akũrũ, athuri akũrũ, acio matingĩhota gũthiĩ kĩbarũa. Niĩ ona no thiĩ kĩbarũa njethe mũtu wa wiki ng'ima, no atumia ta acio kana athuri ta acio no matingĩhota gũthiĩ. Na thĩna wa mũnene tũngĩhoya nĩ tũngĩreherwo maĩ tondũ mĩgũnda ĩno nĩ mĩnoru, no twĩrutĩre kĩndũ. Itũrore mũno tondũ kwĩna maĩ ma muradi, maĩ metagwo Simbaraka Matungu Water Project, na maĩ macio maumĩte Aberdare na merĩkanaga matigarĩte o kĩndũ kĩnini. Rĩu o mwaka twĩragwo no kĩndũ kĩnini. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu NDMA, makĩria ma andũ 395 kuma Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga na Mũrang'a nĩ mathinĩkanĩtio nĩ ng'aragu. Mwĩhoko wa aikari aingĩ a Kĩeni nĩ mĩgũnda yao, no rĩu ũngĩrora kĩrĩa kĩhandĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩno nĩ kĩanjĩtie kũma, na koguo aikari aya rĩu maroretie maitho mao na igũrũ makĩhoka atĩ matu nĩ megũkorwo makĩrekereria mbura. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin. Na nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Martin mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arĩithi a mahiũ a icigo 5 iria cigũmĩirwo kana ciehĩrĩirio nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa cumbĩ na irio cia mahiũ, na nĩ cia gũteithĩrĩria mahiũ maya gũikara muoyo. Ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Isiolo ũnyitanĩrĩire na thirikari ya kaunti. Atongoria arĩa marũgamĩrĩire mũbango ũyũ marauga ũteithio ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũhe hinya mahiũ marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Mase Wadi ya mũrithia mwandĩki wa mohoro na horo cio makĩria. Ũteithio wa irio cia mabiũ ũkĩbeanwo matũra-inĩ ma Cherab, Chari, Sericho na Oldonyero kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ũnyitanĩri-inĩ wa kanitha Gatoreki na thirikari ya Isiolo, kũrĩa mabeanĩte ngonia 1,650 cia cumbĩ na irio igĩtanywo gũkinyĩra mĩciĩ 850. I know times are tough. Other than the food aid, we are losing animals. Even our students who are returning back to school, the parents are having hard problems in actually selling the animals, of which they are so weak, and most of them have even died. So you find that even the cash transfers that we are receiving from Nawiri is being diverted to pay for the school fees.
Munini wa gavana kaunti-ini ya Isiolo James Lowassa ugite ona gutwika uteithio yote kiboni gya gutura ni uguteithiriria kubebinya mabyo maria mabinyererekete makiria. Even if it's going to the 6 wards, I believe Isiolo has benefited. We know resources are scarce, and it was a tough balancing act for you to budget for this. There are so many needs, but among the so many needs, you had to ensure that whatever is timely is provided to our people. Kurumirira ngaragu iria koretwo ikithina mbere matura-ini maya, aikari makoretwo makibe mabyo mao maratathi na angi kugayana irio iria maruga ta mucere na ngima na ari kugeria kubonokia miturire yao iria igikuki makureire maitho. This is so little, but kwa sababu imepeanwa na tumetoa kwa upendo, tunafikiri itasaidia. Hii ni upande wa kidogo tu, lakini tunauliza county government na national government tusaidiane ili hii drought au ukame ambao uko katika Kenya yetu sasa tuweze kuweza. Gikundi giki gia kubeana uteithio gia kanitha gatoreki thenge na uteithio wa irio ni gukoretwo gikibe aikari mbeca ciringi 6,000 o mweri kuri micie itanyibeire 1,500. These current programs include those in emergency response, health and nutrition, social services, agriculture, and patriotism development in various counties. Kumana na ikinya riri ria wirutiri na guteithia mwingi ni uritio kwirutira na kire kinini mundu ari nakio niguo guteithia aria matari na gia kuria na magumeiro ni ngaragu. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Wa Muriithi ni undu wa riboti iyo yaku. Na nä atåtire mohoro maitå na njä ra nguhä maithaa rä rä a thaa ithatå mangä nona ciahanda thaa ithano rĩmwe he message må twandä kagä eroreri na imwe nä å rigagwo ngä cokia atä a no tondå nä wandä kire rä å guo wandä kire ndä sawa na Ngai akå rathime na gathä na kau wä nako Ngai akå honie. Å må thä tå rarå na mbere na kå rora å horo wä giä å gima wa mwä rä koguo niä ngå gå tia moko-inä ma ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ na mundu gwitwo Mike Jenga oi uhoro wa rucini nie horerete ni ndamenyire amboi na rucini ndietereire kwanja muno kumenya mirega ngire yana githe ndigwa ngikwa ithi nie horerete ta bari iria citu bari abu na keiguire amboi uria tuko twihorereire no tukaririkania mundu wariganirwo ndagathi kuraya Friday no muthi ni muthenya wa Thursday na korwo ogima wa mwiri umuthi twina ndagitari twina ndagitari Stephen Ngigĩ correct kuma kuria sub county gwitwo Maragwa level 4 na ni muthuri nyendete muno tondu aingira ni haria ha kwenjera kiria kirathie na mbere na murwaru aruta kuruta na ndi kana ni uri wathie ku ni gutwara trip ku uthio kore ndagitari cio tuyaine muno na ni haria ato amakagia taigua gathithi wa matiuma meho arutaga andu mutwe wara kindu kiria aruta nginya ukaigua thithi twai nake na nĩnjũĩ tũkĩanjĩria nĩ agũgwĩtwĩra kĩrĩa kĩratũma kwĩna tumors nyingĩ mũno yes wega wacio aranjĩra nyingĩ ciacio nĩ ti cancerous mamĩta benign nĩ benign so nĩ agũtwĩra nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kwĩna cio nyingĩ ũguo mũno na irehagwo nĩkĩ kĩharo nĩ kĩanyu asanti sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ togo Michael Jenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga harĩa hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma nĩ ndona ciũria nyingĩ mũno ona mwakorwo mũkĩũria thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ ona cio no tũgũthiĩ na mbere na gũcicokia haha tondũ ithuĩ tũkorwo tũhana rũĩ tũthiĩte ũndũ ũmwe karibu sana ndagĩtarĩ thank you karibu na tũgacokia ngatho mũno thank you nĩ tũkenaga atĩ rĩrĩa twagwĩta nĩ ũgĩa na kanya ga gũka na nĩ njũĩ ndanoka kũrĩa ngakora raini ĩrĩa ĩkoragwo harĩa no at least Thursday nĩ woya kanya gaka gakorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno geithia eroreri rũcinĩ rũrũ thank you mwĩroreri Dr. Stephen Ngigĩ nĩmo marĩtwa makwa na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mũkĩte tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ tondu niho mumenyagira uria mungiteithika na ni ndimwirite Kĩmũrĩ ni reality TV show tondu mutuhea ohoro riru muturagia ciuria cia mirimu ikuo na mukona madagitari ma thirikari manyitanĩire hamwe na Inoro TV
na nitukenaga tondu mucoka mugoka kuria Murang'a County kuria mwena wa Maragwa tukamuthondeka. Asante Dagitari Kinuthia Njenga ageithike muno haria ari na family yake mena msiba sister in law yake ni arahurukire koguo mihigo maraki haririe rucio mena mathiko kuria Warazo jet kuria Nyeri koguo kuri Dagitari Kinuthia Njenga na family yaku yothe poleni sana ngai wa moyo thina mbere na ukimuhe hinya kahinda-ini gaka karito tondu gukorwo mundu akilose mwendo wao ni kaundu karito muno so pole sana da no tugwithie na mbere na gukimuhoera haria hothe muri na andu othe murakigera msiba umwe kana uri ungi tukauga poleni sana ona inyu haria hothe muri. Dagitari rucini rwa muthi ni gwenda muno twanjiririe na maundu maya megwitwo tumors ni nyingi muno thiini wa bururi uyu muno ona ndari na mundu fulani ndamuria niki guoko nyonete guoko gwake akunyitiriire ndamuria niki guoko aranjira ena kindu gitagwo riri tareke ndore ganglion cyst area kuragira hau wrist wrist joint ini hakagia na accumulation he fluid accumulataga hau na muno ikoragwo hau tendon-ini na ni kuonania ni arahuthira guoko kuu muno andu ingi arona mena ganglion cyst ni stress na strain ya tendon icio ci hau finally hakajia kugia fluid ile twetaga synovial igoke kajia kumira handu igethondeka igatuika ganglion cyst ungimihingura yumaga kindu kihana vaseline maguta koragwo kindu kihana uguo ni tumionagaga na andu mena na rimwe guoko kuu ni guturaga drona akuigite ona wamuhutia ndaenda gucia ni undu wa operation na tondu ni rahinya nerves icio ci hau na tissues koguo ikahinya nerve to a point that ndungihũthĩra guoko kuu ni kuganda na gugatura na riu ningi angikorwo ni rehaga low social esteem angikorwo ni muiretu na amenya ni arakioneka moko make hena kaundu sawa ni irauma ku tumors ici na nyingi ciacio iria ndona uranjira uraruta onongorwo ti cancerous no life threatening tondu ni ranyua thakame most of them wakona mundu ucio ni ararehwo thibitari kuongererwo thakame maita maingi tondu ona korwo ibenagirie maundu mangira itafia namo mwiri tondu irakiria irio ciaku ukigeria kwi nourish ona no iraria na difference iyo ya tumor tuga benign na malignant area malignant tuga ni radago kindu gitagwo neoplastic change uguo ni kuga tungirora cell yo thiini wa nucleus yayo ni turona ina kaundu atypical ni radago change thinomo no inwegi ya kuneneha tuga hyperplasia ni kuneneha iraneneha no cell structure wa mirora ginya nucleus na microscope no it is the same no kirereka igoka multiply na ihenya makiria na trigger factors cia accumulation ya kindu nigetha gathi gugatuika tumor iria common muno ni lipomas ta maguta ni tondu mwiri ni uragia na heavy load ya high calorie diet heavy load ya high calorie diet ini regiremo ni kudiru nayo ni convertagi igatuika maguta na maguta macio magiaga gwa kuigwo mwiri ni ucaragia thito yaguo nikio onaga no one mundu tari guku enario na nikio maguta kiho ukona kingi kina mutwe ukone na ngata na thutha na ni maguta macio marethondeka kana magoka guoko kana kuguru handu o hothe taruira ni ndai na rwaru eri marari no ndu tocio na maguta macio ni harega thina muno ingiti accumulate ihithe tondu ingi ni ciehithaga maguta macio makwa mehithite muno na guku mwire thiini koguo mundu ucio ni guturwo ari turaku akagia na mathina maingi muno ndangihota ku function uri amenyerete na magi accumulate muno guku nda tugaga riu aragia na kindu gigwitwo trunk obesity angitia ma accumulate iguru wa higo kana ngoro
ikoneka ta inene tukoiga na visceral obesity riu andu acio nio candidate a lifestyle diseases koguo tumor icio urona it is part of lifestyle disease o mundu urarutwo tumor no urahaica thakame no uragia na diabetes no uragia na arthritis koguo mirimu yake ukaga itwaranite uguo ni undu wa lifestyle maica maria mundu araikara mirire ria araria yes problem ira nene muno andu ni macenjirie murire muno ni twendete high calorie diet foods kana junk koguo waru ma chips ma turona guku migate cietagwo fast food ni irio iria ati ona cia tonya ndari itiri kwaga a lot of guthio muno digestive process ithia na ihenya tondu mundu ni arire keki composite on a lot of sucrose highly refined sugars thini wa lining ya nda ni hari enzyme ire agia ne go convert glucose to sucrose nigethe hote gukira haria brush border lining ya nda nyamu itagwo alpha glucosides riu enzyme yo wamirehere sucrose na wira wayo ndwagithira tondu ikwagia ne go convert ukwagia ne kumirehere kindu ta nduma kana ngwasi kina nyamu iria tugaga slow tucietaga slow food tondu kina complex sugars no nginya break down to simple sugar for absorption no riu ithuĩ turehaga soda keki taruto akiri na valentine koguo ni chocolate no maretirite gutiria macire oguo ri it will increase the load of crazy high glucose levels mundu ajie ku develop metabolic syndrome ajie kugĩa na glucose intolerance ajie kugĩa na hyperlipidemia obesity rĩngĩ ajie ku develop growth icio turoiga tondu ini rĩageria ya convert excess glucose no circulate into fat irastowo kuria gutagiriire riu andu acio ni orona magiuka thibitari tondu wa mirimu iyo tureta yo the lifestyle disease ndagitari muthi ni ngwenda tucokie ciuria nyingi o turia tungihota na ni njino tuguthi tukihutagia ginya maundu megie non communicable diseases muroreri witu tutumire SMS namba itu ya SMS ne igire inyanya ni namba itu ya SMS aikoro hekiuria o giothe ungikorwo kienda kuria ndagitari hi Inoro ndiraturwo ni nda on my right side ni thimitwo tugunyo na dire ndina ruo ndiraigua na kuu thiini ndakiratura mwena wa right akauga agathimwo nginya tugunyo agakorwo ndari no ruo ruri oho agikorwo especially ni ya lady na akorwo agiturwo unilateral pain ni agia ni guka thibitari na ihenya muno gitumi ni riri ni tukoragwo na andu ma developaga mirimu iyo ugicoka kumuhura mbica ira itagwo ultrasound scan ahota no nginya turura utindaga akorwo na ectopic pregnancy. Okay. Kiraga tumajuge gwe tondu ira ndai na murwaru agikorwo ni mutumia na murwaru ucio ni arathiangite kundu na guku na guku nda yake ni ranenehaga na turacokire gukora ni arari na nyamu itagwo slow leaking ectopic pregnancy. Oh my. Na rokire thakame thi muno irari HB ya 4 koguo no ngai uramuteithirie aroka no ni arathiurukangite for weeks na tondu nginya ni mundu ra breastfeeding ni wega muno mundu kumenya guhora family planning. Exclusive breastfeeding ndingiguteithia ati uture ukika exclusive breastfeeding mwana kinyagia mieri 9 na ndurahuthira family planning tondu ucio niguo ndu ratumaga mage gwiciria enada ndamoria makoiga ena mwana oronga mwana we na mieri igana mieri 9 nduhuthira njira ya family aca ndahuthira ngitiga riu ungiga kunyitania history yo wega musimu uyu ni turona muno andu acio nda cia mikiha magiuka iraptured koguo ni wega muno oke ko ni mutumia tumenye ni ki that is one of it no akorwo na acute appendicitis no akorwo na colitis ulcerative colitis no akorwo na urinary tract infection STIs sexually transmitted diseases pain yo no ikorwo referred pain akorwo ringi na thina wa munyiginyigi ringi ramba wa mugongo na thina wa disc akorwo ni weratuma igwe ruo hau no akorwo na constipation no wega ko rule out mirimu yo yothe tondu tiwe ni kiena kio no angikorwo ni undu ra develop in a short time okay thibitari koguo aikorwo ni mutumia no ikorwo ida na example ya mutumia tondu ndinyonete ri mokite
ukone no ni near miss ndio ngiaruci mutumia ucio tondu diagnosis ile yuma hori tio ndiratwarana na mirimu yo ni hitha muno ni maskaga tondu tarugu cio na ari muhure CT scan MRI nekaga gupiki ikaga gupiki nyamu yo tugicoka kurora haria turakora ni ruptured ectopic. Oh my, no tuthite wega. Mimi nikifanya kazi at night mostly my right hand huwa inaganda uchungu mwingi hadi ninakosa usingizi. Shida inaweza kuwa ni nini? Kwa ni araganda guoko gwake kwa right gukaganda o ati kwina nginya ruo na nginya karemwo ni gukoma utuku ni undu wa ruo na kuganda. Upper motor neuron diseases kana mirimu ile ngikorwo igithukia mundu guturagwo guoko na gukaganda gatugaga mustaikirira involve ni agene guka tumurore kana ni BP irathi iguru ndagakorwo ni develop cerebrovascular accident kana transient ischemic attacks. Akorwo tio no wega kurora kana ena kindu gitagwo intracranial space occupying lesion. Intracranial space occupying lesion ni kuga no ukorwo wina growth mutwe. Some of them could be organic tondu kuri andu magigia murimu ta wa TB magia na tuberculosis ni kuri andu hihi magiria ngoro ekorwo ndirugitwo wega magia na nyamu twitaga neurocysticercosis no ino yake ndireciria ti thina munene mustaikire ni nerve akoma uru tondu ringi ni mundu mutungu nerve ino itagwo na mwitagwo brachial plexus nerve ile isapuraga guoko ha mwena wa rugongo ikorwo ni cio irahinywo ni ihindi kana rorwo spine ino yake ya cervical ikorwo hene mwe irahinya nerve iyo nikio araganda. Another thing mundu aikwena numbness no ginya screen for diabetes nundu wa nyamu twitaga diabetes peripheral neuropathy ne mambagiriria kuganda akagea na thina wa maitho kuona wega ugicoka kumuthima ni cukari wake wi iguru koguo ni wega eco screening for diabetes, for hypertension, for intracranial space occupying lesions, and probably kurora kana cervical spine yake ina deformity kana ne worn out ndigakorwo ni wera muhinya. Okay, na nitwa higura handu hariku muno ha tumors ici tondu ciuria nacio ciukite nyingi muno. Uyu akauga good morning, epididymal cyst treatment please. Kamau anatwerera kuma Thika. Epididymal cyst cikoragwo kuria kiga-ini gio ciari na ndocio ni twendaga kumarora wega tondu ndagakorwo akidevelop mirimu ta chlamydia infection, Neisseria gonorrhoeae, TB or chitis tondu no predispose kugia na tondu tatu twa epididymal cyst ikorwo iri active ni kauibo kagite haria epididymis ni ho thito ya mbegu cio ciari no ukorwo na spermatocyst ikorwo ni raburoke kagira mbegu cio ciari ciume igathondeka ka spermatocyst no ingeo makona na hydrocele kana gakorwo na reactive epididymal cyst secondary to another infection, most likely chlamydia, it could be Neisseria gonorrhoeae, it could be even viral infection, herpes genitalis and all that. No itume again na thina ucio koguo ni agenda guka ni as a result ya udungi ni reactive hekindu most likely na ka infection ya nako koguo agenda guka ni mahuragwo mbica tukakirora size ya cyst yo tukona kana ni treatment ni antibiotic kana ni dawa kana ni ko aspirate ga cyst kau tondu tuothe no twikirwo thibitari. Oyo Gekauga, hello Njenga na Dagitari, kindly ask the doctor to talk about granulosa cell tumor. Na kauga, please, daihu muno, gwesi ni kaudu karamu dhubura. Granulosa cell tumors ni toracio no na hena last week I think we had 3 patients. Mari na thika granulosa cell tumor ila involve ovaries na most of the time ugakora airetu aya nini ne magiaga ona utikona ndo ya kurakurwo na one magiaga tumor icio ikaiba haria itumbĩ rĩkũragĩra ni ovary ikaiba na no ingiaga guthondekwo those we call them silent killers tondu ingiiba kira mundu wekaga hota utura nyuaga dawa cia antacid tondu riguaga ndeo yake inyibu akahuna narua akaiga rimwe na constipation
rimwe no aigue ruo tondu nyamu ĩyo ĩngĩneneha mũno yanjie kwĩgarũra no ĩgie na yanjia kwĩgarũra ĩtegũ twist nĩ irengaga supply ya thakame kũrĩ yo ikanjia gũtura nĩ ũndũ nĩ undergo changes ingĩ nĩ iratuĩka gangreeners. Mũndũ ũcio nĩ agire nĩ gũka thibitarĩ nĩgetha ahũrwo mbica ya scan. Ultrasound scan nĩ otwambagĩra tondũ nicio twĩnacio level 4 hospital. Tũngĩaga kũmenya nĩ kĩĩ, then we move on tũgeka MRI, computerized tomographic scan, and then okorwo nĩ kĩndũ kĩngĩrutwo gĩgakĩrutwo. No ikuo tumors icio na tũciĩtaga silent killers tondũ andũ aingĩ matiũkaga thibitarĩ. Atumia aingĩ magĩũka na mĩrimũ ĩyo mokaga when it is very late. Tondũ atũrĩte anyuĩte ndawa cia gas, atũrĩte oigĩte nda yake nĩ nene. Na nĩkĩo tũ-encourageaga andũ aya mĩrimũ ta ĩyo ĩroka quiet ovarian tumors. Kũmĩmenya no ũthiagire routine hĩndĩ ĩrĩa ũra celebrate birthday yaku ũgekwo a routine check, just an ultrasound scan of the pelvis. Tondũ nĩ ĩgũ-peak, no ĩ-peak kĩndũ gĩkirĩire hau na mũtiramenyaga. And most of these tumors and cancers initially itituraga. Na andũ aingĩ mokaga thibitarĩ nĩ gũturwo. By the time nyamũ ĩragũtura, either it is undergoing malignant changes, kana nĩ yanjĩtie gũtuĩka gangreeners, kana nĩ ĩranyua thakame nĩ ĩratuĩka hemorrhagic. Rĩu mũndũ ũcio ũkaga as an emergency. Na andũ acio aingĩ nĩ tũrabocwo kũmekĩra thakame mbere ya kũruta nyamũ ĩyo tondũ mũndũ ũcio aroke very weak and very anemic. Atarĩ thakame. Atarĩ thakame. Koguo mũndũ ũcio na angĩkorwo nĩ ekũrikwo ya gũthiĩ gwĩkwo chemo kana radiotherapy ndangĩkwo atarĩ thakame. Ugire tumors ici irarĩa o kĩrĩa kĩ mwĩrĩ waku, thakame na maũndũ marĩa mangĩ irathiĩ gĩbindaga. Nĩ metabolizaga faster gũkĩra the normal cells. Nĩ ĩra multiply faster gũkĩra the normal cells. Koguo nĩ ĩra consume more of your nutrients than their normal body cells. Nĩkĩo wonaga mũndũ ũkarigagwo nĩkĩ kĩratũma mũndũ ahĩnje. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ wone nĩ acenjio oro rĩmwe ũũ tiguo arahanaga. Tondũ nyamũ ĩrĩa nĩ ĩra consume all your nutrients na thakame hamwe na kila kĩndũ, so you are left with nothing. Ona immunity yaku ĩgathiĩ thĩ tondũ cells icio cianjia kũ-invade mwĩrĩ, ira-invade kũrĩa cells ciaku cia immune system ikoragĩra lymph nodes. Most of the metastatic tumor igeragĩra lymphatic system. Koguo ithia ithũkĩtie ngai icio, ũgatiga immunity yaku cell mediated igathiĩ thĩ, ũkanjia kũrwara mĩrimũ ta TB, pneumonia ciganjia gũkũnyita. Mũndũ ũcio rĩu kĩrĩa kĩninaga mũndũ nĩ opportunistic infection. Tondũ nyamũ ĩno nĩ ya invade system yaku ĩrĩa ĩngĩkũgitĩra immune system yaku ĩkorwo ĩ njega. Tũgĩthiĩ na mbere ũyũ aretwo Esther Kĩaria kauga Mike and ndagĩtarĩ, good topic. Ũria ndagĩtarĩ, how do you treat plantar fasciitis? My leg can't even step down nĩ ruo. Ĩyo nĩ emergency. Agĩkorwo ena thĩna wa plantar fasciitis agĩe na gũka immediately nĩgetha onwo nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ ya madira no ũcio specialist. Ĩno nĩ ndũ, plantar fasciitis nĩ ndũ tũkĩanjĩrĩria. Kũgũrũ harĩa thĩrĩ plantar nĩ na harĩa cervix. Gũkagĩa na infection na inflammation kana injury, akorwo nĩ aringĩtwo nĩ kĩndũ. The inflammation ĩyo kana haiko hena infection, especially haiko diabetic, nĩ very risky tondũ kũu no develop kũgĩa na mahira, no abscess kana kĩndũ kĩngĩ. Kũu no kwanjia gũtani kũire, blood supply ituĩke compromised, anjĩrĩrie gũtuĩka kũgũrũ kũu nĩ gũkũnidi gũtwarwo operation theatre. Koguo mũndũ wĩna thĩna ũcio tugaga admitwo nĩgetha heo antibiotics nĩgetha to deal na inflammation ĩyo ward. Tondũ nĩ kũra require physiotherapy, nĩ kũra require bed rest, no ti ikare mũciĩ na kũgũrũ kũu. Na rĩu na ekwo investigation icio full blood count nĩgetha tuonekane na septicemia. Akorwo kũgũrũ kũu nĩ kũraimba na nĩ tweciria kwĩna abscess, no gwaspiratwo, no ekwo incision and drainage, no ndagĩrĩire nĩ gũikara mũciĩ. Okay, thibitarĩ. Ihenya rĩrĩa uga ĩno nĩ emergency. Tumĩta emergency tondũ no ĩthiĩ ũguo involve tissues ingĩra na kũu thĩinĩ, and I have seen people ukabida nginya kwa amputation in the long run. Tondũ ĩngĩkorwo nĩ infection ĩkorwo ĩkosetwo nĩ nyamũ twĩtaga Staphylococcus aureus, na ingĩ ciĩtagwo Pseudomonas aeruginosa,
na ingĩ iho ikosaga gas gangrene nyamu icio ciothe cingĩanjia gũthũkia kũgũrũ kũu gũkũbidi gwĩkwo amputation so nĩ kũraga cells icio nĩ gũkua igũkua if it is due to infection. Esther guthuka kuri ndagitari haha he kingi nakio ndona ni njui ciothe ikiri emergency no giki nakio this an emergency. I'm 1 month pregnant, but I'm sporting. Nimekunywa Dapsone, but I'm sporting. Please help. Ni athii ni guthii thibitari athione ndagitari wake twiraga andu matige gweterera guka antenatal care ati riria makonekana ni aritu kila mundu amwona kuria bara ni arona mundu ni muritu agie ni guka even before conception eco preconceptional care and counseling a conceive ni agie ni guka clinic immediately nigetha thie ko scan acekwo eco screening ya mirimu ira tungiciriria nginya STIs. Sporting ni kind of a threatened abortion. Bed rest is very important na niagiriirwo ni gucoka kwi ndagitari wake amenye ni cause ya sporting ino iroka niki. Is this person having cervical incompetence? Is this person threatened abortion? Is hena infection? Is there an infective process? Is she having an upper respiratory tract infection? Tonkulado magegea na strep pneumo type B mabagiriria kugea na mathina ma muthemba ucio. Viral infections again can do that. Haemophilus influenza can do that. Influenza type B koguo ingiuga athie eco screening in the antenatal care clinic. Na bed rest is very important. Sporting the mutumia riria ohetenda kaingire hago niki. You have to rule out many things. So no akona bleeding ni ndo maundu macio gugwetaga ectopic pregnancy. Any woman who is sporting must also be ruled out dagakorwo na ectopic. Na igwa ndagikunda season ino ni turona cases nyingi. Koguo ingirikomedi athie na ihenya kwi ndagitari wake ma make sure eko ultrasound scan ni go confirm kana conception ino haria agereire tondu ectopic nyingi cianjagia kurehe thina around that 6 weeks 6-7 weeks hau niho twanjagiriria kuona makenjia kugea na maundu koguo ni ingirikomedi athie ahurwo mbica na onwo ni ndagitari wake. Tugithii na mbere werauga etagwo Joe aratwirora ekariwa akoria njuriria ndagitari njira njega ya guthondeka hydrocele na irehagwo niki na kana ni preventable measures. Again hydrocele no ni kigagio ciari covering ire koragwo ikavite mbegu cio ciari the testes accumulate membrane cio ikajia ko accumulate reactive fluid. Most of the time ikoragwo stroke colored kana clear. Na andu acio maita maingi ni makoragwo mena poorly treated probably sexually transmitted infection na nicio ngugwetete ya chlamydia infection no akorwo na Neisseria gonorrhea infection ikiaga guthondekwo wega ni aria mathia kugira over the counter medications. Tuberculosis or orchitis no ikosi kiundu ta kiu. Koguo ingiuga oke thibitari nyamu yo ungimemulika oka thibitari tukimu examine it transilluminate ungimemulika na toci nuona ni ra transilluminate ultrasound scan ni kuonania ni free fluid accumulated in the scrotal sac. No iko excision no irutwo fluid on aspirate go na draino na heo dawa so do not predispose to other things like infertility, male infertility. Macungirira mohoro cio mundu cio no age kugia ciana kwaje gikorwo ni TB na ndarathondekwo again no predispose to infertility. Yes. Okay, tugethi na mbere wakauga please help nikona nerve pains na ciureci ni nyingi muno cia nerve pains guturwo ni mugongo guturwo ni joints tareke ngeri kunyitithania cigana ona haha akauga please help nerve pain have troubled me more than a year now. Started by high blood pressure, no stroke, affecting left side of the body from head. Naigua ale hone BP no arauga hatie na stroke no akauga ira affect mwena wake wa left kuma mutwe guthie nathi.
stroke we mwenyewe ndangimenya kana enayo tondu there is stroke in evolution, ni kuri transient ischemic attacks, lacuna strokes. Stroke ni mithemba mingi muno, koguo no yage kupikwo ni mbica ici MRI na CT scans, no akorwo still no ara develop nyamu yo tondu kuri microthrombosis gwi tunyamu tungi tunini tungi interfere na part imwe cia hakiri akorwo ena nyamu cio direta lacuna strokes. Koguo mundu ndangiuga ndai stroke, no turore uhoro wa nerve kuganda na kituge ni peripheral neuropathy. Andu aya maragia na hypertension no ma developaga diabetes, koguo ni agia nego screen for diabetes, equilibrium blood sugar, fasting blood sugar, hemoglobin A1C tests. Another cause of peripheral neuropathy ni deficiency ya nyamu twitaga pyridoxine. Ukeja kugia na vitamin B6 deficiency no present na uhoro wa peripheral neuropathy, na nikionaga andu aya tuheaga dawa cia anti-TB ni tumaheaga pyridoxine no ndwa go prevent. Kwi dawa ingi ungikorwo ukinywa ikosi peripheral neuropathy riu iyo ni cause imwe ingituma. Other things ikutumaga andu magane magia na problem ya nerves na kinake. Pressure ingikorwo ni uncontrolled na ni irathi iguru muno, there is increased peripheral vascular resistance ya blood flow. Koguo mundu ucio no ara develop blood flow yo igikorwo ndirakinyaniria wega in the organ system, ni kugia numbness tondu oxygen supply ni irathie thi na no aturwo. Other people ma develop maundu macio ma kuganda ni amakona mirimu twitaga connective tissue diseases. Akorwo hihi ni ari na hereditary genes cia mirimu ya arthritis, rheumatoid arthritis, lupus, systemic lupus erythematosus, angikorwo hereditary polyarthritis na maundu tamacio no age develop thina akoikaga ni araganda joint ciake ni iratuika weak. Angine majagia kugia na neuromuscular muscle wasting. Koguo ni agirire ni guka echo screening ekwa nyamu twitaga nerve conduction studies, biopsy rimwe nicio yaguona cia igathi korora ndagakorwo ringi na deficiency ya nyamu twitaga neurotransmitters ta acetylcholine, no mundu angeja kwa na progressive numbness agia ni guka. The other causes are heavy metal poisoning. Mundu ungikorwo ni aragia na exposed to kuri indo iramo poison either occupational wise, environmental wise, kana hihi irio iria araria. Mundu ucio ajie kugia na overload ya kindu ta lead, ajie kugia na arsenic poisoning and other things, ni majagia kuga mwiri ni uraganda na tumaundu tatu. Koguo ageni no agia ni gwikwa nyamu itagwo toxicology screening nigetha turoe ni ki. It can be nutritional, it can be lifestyle disease, it can be environmental, the toxins that we are getting exposed to. Koguo hena tondu tuingi muno hau. Numbness is pathognomonic of, it can be pathognomonic of a very serious underlying disease. Even these tumors we are talking about, sigeja ko develop thini wa mutwe kahora tondu turaje kuona ongerereku wa icio intracranial tumors, astrocytomas na meningiomas, pineal body tumors. Andu acio marambia guka na tondu tatu akajia gukura rimwe agithie ni aratuguga kana ni aragia na numbness. So we are seeing that kind of thing. Yes. Haimwe ndona kiuga ni arario ni mutwe muno na agaturwo ni maitho akaigua ta maragucio na thiini akoria na dauria kiuria giki tondu nouga ginya tumors ici ringi kianjiria mutwe akauga ni arario ni mutwe na akaigua maitho ta maragucio na thiini. Yes. Na nikore age mage kwa makiguo guo ringi ni developed idiopathic intracranial hypertension, ni kuga pressure ni irathi iguru mikihere ikuria mutwe thiini no ati idiopathic is of unknown cause. Kuri andu makorwo na migraine headaches agaturo kaga thibitari ni kurio ni mutwe utaratiga. Ni kuri andu ugo raigua ngiuga mangikorwo no nginya screen no nginya mirimu ingi viral infections no ya affect mutwe mundu no agia na viral encephalitis. Tertiary stages of diseases like syphilis ni thiaga kajia ku affect mutwe. Koguo no wega screen no kororwo VDRL, rubber puncture, even TB, meningitis ni presentaga na maundu ta macio. Other than now the intracranial space occupying lesions
icio rĩu twakĩgweta tumors koguo hetũ maũndũ tũingĩ hau na ndũngĩthondeka it requires a lot of you go for check up nigetha ndagĩtarĩ a decide mũndũ nĩ ekũnidi gwĩkwo MRI CT scan carotid whatever angiography maũndũ ta macio mũndũ nĩ ekũnidi screening icio ciothe ndagweta cia kũrorwo kana na connective tissue diseases anti-nuclear antibody test and all that tondũ mĩrimũ ĩno ĩkuo na nĩtũranjia kuona ĩkĩongerereka. Tareke tũingĩre hanini ndagĩtarĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa kwambatĩra thakame blood pressure nĩ mĩingĩ tene tũigua ũcio no wa pressure mũtikamũthĩnie ũcio no wa kĩna mũtikamũthĩnie ũkamĩigua na a certain age set no rĩu mũndũ mwanake mũnyinyi wa mĩaka 24 25 airĩtu anyinyi a mĩaka 28 ũraigua nena tutawara arahũthĩra twa pressure ati anyua kamwe rũcinĩ na ciana na taru haha ndĩrona ũmwe arauga good morning Kimuri, please ask daktari to address the issue of pressure. Ndĩrathire thibitarĩ ira ndĩrerwo maitho makwa mena pressure nene mũno, that something needs to be done. What can be done? Agĩrĩirwo nĩ gũka arorwo arũmĩrĩrwo nĩ physician wake. High blood pressure ya most common tumitaga primary essential hypertension ni idiopathic ndio cause no ni kuri risk factors na imwe ni icio turari uhoro wacio ha tukoiga uhoro wa obesity, uhoro wa andu kuria junk, uhoro wa andu kuria high calorie diet, accumulation of low density cholesterol in the body, maundu macio turagweta visceral obesity ni predisposaga muno mundu kugia na high blood pressure. High blood pressure ni tugaga ni hĩndĩ pressure yaku ya exceed historic twa mĩthima tukona ni thire yakira 140 irorete 150 na kuu 160 na mwena ũyũ ũngĩ tukoiga ni yakira diastolic ino ya thĩ ni kirire 90 irorete 100 igathii ũguo koima hau moderate kambate gakinya 110 and above tukoiga ni atuĩka severe stage 2 koguo tuwega andũ ingĩ mokaga kũrĩ ithuĩ na stage 2 hypertension na dalili cia kũmenya wĩna pressure ũngĩanjia kwagaga toro ũguo ũrona makiuga ũkonaga nĩ ũragĩa na dizziness maitho matirona wega nĩ ũraigua ũkĩrĩo nĩ mwĩrĩ ta wĩ mũno ũguo tarĩ malaria wĩna mo nĩwagĩa nĩ gũthiĩ gũcekwo high blood pressure tondũ yambagia ũguo rĩngĩ ũkagĩa na cerebral vascular accident amwe maumaga mũgũnda kũrĩma ũkaigua aikarire thĩ harĩa ikararega gũkĩra kana agathiĩ thabarĩ akiuma ngari-inĩ akaremwo nĩ kuma already pressure nĩ thire nginya ya cause CVA thĩinĩ wa middle cerebral artery nĩ kũrĩ pressure ĩthia igũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ kuoha nda ĩtagwo hypertension peculiar to pregnancy preeclampsia ĩyo nayo nĩ tũmĩonaga mũndũ ohete nda ĩkĩrĩtie 20 weeks gestation ũkona nĩ anjĩrĩria gũthiĩ igũrũ no cio ageni nĩ gũthiaga kliniki ĩrĩa ĩtagwo high risk antenatal care nĩgetha arorwo pressure ũrĩa behave control nĩgetha akĩheo mwana wega ĩngĩgĩa below 20 weeks no tũmũceke tũroe kana iye na mora pregnancy kana mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga cholangiocarcinoma no high blood pressure studies ciĩkĩtwo nĩ andũ metaga Healthy Heart Africa Foundation nĩ ironania a large number of the people in the population are undiagnosed. A huge population percentage of people already have it, and in high blood pressure now the most common lifestyle disease which is undiagnosed worldwide. Tondũ nyamũ ĩno ndĩturaga mũndũ ndaturagwo aingĩ mokaga nĩ ũndũ wa stroke koguo nĩ kũrakuire kana kũgũrũ gũtirahota gũthiĩ na nĩkĩo tũroiga tondũ macini ici nĩ provided kila all level, even level 1 facility dispensary level ni BP machines nĩ tũheanaga kinya makanitha-inĩ nĩ tũheaga andũ thĩinĩ wa prayer cells kũrĩa andũ mathiaga kũhoya nĩ tũheanaga. We have given them those BP machines na tũkama educate gũcihũthĩra community health volunteers nĩ tũmonetie ũhoro wa kũhũthĩra macini ya blood pressure tondũ nĩ go pick out hĩndĩ ĩyo mwĩ mahoya-inĩ mwarĩkia mahoya mũngĩthima no pick out mũndũ wĩna very high BP akorwo na nĩkĩo gũkaga kũhoerwo in the process agagĩcoka akarehwo kwĩ ndagĩtarĩ agathondekwo. But high blood pressure the most common neo primary essential hypertension
no affect you at any age. Ciana nacio nĩ igĩaga secondary hypertension nĩ ũndũ rĩngĩ cina mĩrimũ, kwĩ mĩrimũ ĩtagwo pheochromocytomas ikũraga thĩinĩ wa adrenal gland, mwana agaciarwo ena thĩna ũcio, rĩu no athire gũcekwo nyamũ twĩtaga urine vanillomandelic acid VMA, mwana ũcio BP yake gakoragwo ĩ igũrũ, angĩkorwo ena polycystic ovarian, polycystic renal disease, kidney disease, again mundu ucio ni develop high blood pressure munini. Koguo ni agie ne guka tumurore tumenye niki kirathie na mbere. Andu amakona goita thyroid again ne magia mathina macio ma blood pressure. Ngoro ĩngĩkorwo ina thina, of course BP ne guthi iguru, na ni wega mundu ucio guka gucekwo kwa echo na ECG nigetha tumenye niki kirathie na mbere. Koguo he maundu maingĩ muno makoragwo hau, na mundu utarathie check up ya blood pressure ni ta ngari uria wonaga igithie bara gucekwo miruke maguru kana kurorwo kana ina uiro. Because to me ungĩkorwo ndũrĩ wacekwo BP mwaka ũyũ wothe kuma hĩndĩ tũrambirie rĩu twĩ February na ndũrĩ ũrarorwo ka BP gaku harĩa kari, you are risking tondũ na ngari ndũngĩthiĩ nayo mwaka mũgima ũtekũrora. Hena thina mundu ni ari hona riri muoka na nero ihi riu wina pressure kwe mundu wiriga guka handu tuikarite agatwa ndwarite muno ndina hypertension, no ngwĩcia understand wega kiugo kĩedu hypertension. Riu riria muri muikira thiini wa ndawa ero urenyuaga taga kahiro cine kana gaka hwaine kana urenyuaga taga karimwe maita rimwe o muthenya, ni ari hona ni hari handu muri kinya mweta marigitari mumwereru pressure yaku ni njega tigana na ndawa. Blood pressure ni kuri gitwitaga white coat hypertension, ati wona woka tono onire ndagitari na kafuti ka white wa hauka wathimwo ukoneka ta iguru iyo ri white coat hypertension iyo ni cokaga gacoka nomo. Na twagene gukwa admit twike kindu gitagwo ambulatory blood pressure monitoring, monitor for more than 24 hours nigetha to conclude mundu ni kweli ni aragia na hypertension. No igithimwo rita rimwe tikuga we hypertensive, igithimwo severally yoneke ni rathi iguru, then no ginya ukiambiririo antihypertensive na ni roragwo ni stage iriku, iri kana stage 1 kana stage 2. Riu igikorwo stage 1 hena likelihood no tugwika kindu gitagwo dietary modification, reduce indo iria cingituma pressure we iguru ta cio turoiga high calorie diet, reduce salt intake, uhoro wa exercise, na exercise iria tu encourage andu gwika ni isometric exercises like walking, jogging, riding a bicycle, swimming. Ici cia kuoya indo nditũ tucietaga isotonic, na no ikorwo itari njega muno na mundu wina high blood pressure. Okay. Koguo ici cia macuma maya icio ni isotonic exercises, icio ti isometric. Isometric exercise neo ukiraidi ugitwarithia when you are riding a bicycle or running or jogging or swimming, iyo ndi handu ndikirietaga tension nene muno thini wa mwiri undu ingi cause pressure guthi iguru. No mundu ra lift weight akorwo aroya kindu gia kilo 50 40 igana na weight lifting na ne na high blood pressure, hau riu iyo ti njega tondu ni isotonic na no agie na ni como predispose ko na acute rise in the blood pressure. Igikorwo igithie gutuka moderate to severe hypertension, riu no anjiririo dawa. Usually dawa iria nyona muno tukiambiriria ni thiazide diuretics ta hydrochlorothiazide. Again diet modification must be included, exercise, alcohol kone mundu anywa njohi na thigara atige tondu nacio ni create problem nene muno kwi mundu ura develop high blood pressure. Ni undu wa kugia na end stage organ injury ta kugia na ngoro igie na thina, akagia na ngoro kaneneha na masusi cia wikajia guthuka, akagia na left ventricular hypertrophy kana igathukia higo tondu pressure ngithi iguru muno irege gucoka thi. Andu anio mathia gwikwo dialysis tondu ni kuinja nyamu itagwo basement membrane thini wa higo. Igikorwo stage icio cia iguru, again we increase the tuthia tongereire dawa
Dawa iria tu prefer kana icio ndakora angiotensin converting enzyme inhibitors, ACE inhibitors. Ta drugs ta twitaga enalapril. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga calcium channel blockers. Ta ingĩ twĩtaga nifedipine. Nĩ kũrĩ centrally acting, drugs like Aldomet. Nĩ igũithagia pressure at the central level. Nĩ kũrĩ peripheral vasodilators ta ingĩ twĩtaga hydralazine. Icio nacio no igĩteithagia. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga beta blockers. Icio nĩ iteithagĩrĩria kũreduce kĩndũ twĩtaga preload. Koguo there is a wide range of drugs. Physician mwenyewe evaluate no choose dawa ĩrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kũrĩ cardio selective beta blockers. Rĩu angĩthia kũheo tondũ nĩ arageria ku avoid rĩngĩ no ũkorwo wĩ asthmatic nĩ ũgĩa thĩna wa gĩthũri. Rĩu wendo ũngĩhũthĩra dawa ta ingĩ twĩtaga propranolol tondũ nĩ ũkũhingana gĩthũri. Rĩu ũkũheo ingĩ twĩtaga atenolol kana carvedilol iria ikoragwo cardio selective. Physician mwenyewe no wororaga na ũgagĩthimwo higo yaku ĩkarorwo indo twĩtaga GFR ũrĩa rafilter glomerular filtration rate. Tukarora creatinine clearance na levels. Nĩgetha tũrore kana he ũndũ na rĩu ũhoro ũrĩa ngiugire wa cukari na mĩrimũ ĩno ĩngĩ tũrore kana kwĩna comorbidities. Yes. Ndagĩtarĩ ndĩra twĩkĩrie he kaũndũ wa gweta atĩ ũrorwo kana ngoro yaku nĩ nene na nĩ tũkoretwo tũkĩona ciũria icio mũno ndathire ndeko echo cardiogram ndero ngoro yakwa nĩ nene ngauga ngoro yake arerirwo nĩ nene rĩrĩa mũkwĩra patient mũrwaru atĩ ngoro yaku nĩ nene na gĩkũyũ ithuĩ twĩra mũndũ kwa ngoro rĩ ndagĩka ĩmwe tũkwaria ithuĩ na gĩkũyũ tuga hey mũndũ ũcio nĩ mwega ngoro nene no nĩ kũrwara kumbe nĩ mũrimũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno asanti. Ndagĩtarĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno no ndona mũndũ haha ũterega gũthi kĩoro na nĩ andũ marauga woi tũteithiei nĩ aranyua ndawa nyingĩ mũno na ena ruo rũingĩ mũno nderega gũthiĩ kĩoro thĩna nĩ wĩha na egũthondekeka atĩa. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda kwenye Shabiki Jackpot Mbao. Mimi naitwa Peter Ng'ang'a Kangacha na huyu ni bibi yangu anaitwa Mary Njoki. Nafanya kazi hapa biashara hapa Nakuru Town, niko daktari clinic officer, natibu ear, nose and throat. Shabiki Jackpot Mbao nilishiriki Jumamosi. Mara ya mbele tu nikaweka kwa ile namba 29063 na nilitupa 100 mara mbili na nikasahau hivyo mpaka Jumatatu nilipoambiwa nimeshinda, na although sikuwa nakubali nimekubali. Kuwa mmoja wao. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa 20 bob pekee kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na waweza kuwa mshindi wa zaidi ya milioni 20. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. BCLB number 416. Agire gukorwo akinyete mucii na niki atari arakinya tumia we niki ureka guku
aya we wimenyerere muno natakwera tukagerie kunegena ona hanini. A gift for you. Really? That's it, Maua ni pro. O are ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Etakera ko igeta mora kokau kawana kana uire tu aku baby uradana gerera tigana na kuwa aramana kweda di kweda komenya uradana gerera tigana na kuwa aramana kweda di kweda ko Kegwata rwiboro rwa kamurango rutuke sikiza tu ni thimu yaku na undu muhuthu ugwikira *860*412# na uririkane ati Inoro niguo mucii wa ini othe. Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä thä inä wa tabarä yake må rä ngatho nyingä må no ndagätarä twä na makä ria ma SMS 1,000 iria cingä rä te rå cinä rå rå tå kå geria ndenda må thä ndenda tå cokie o iria ciothe tå ngä hota tå ingä re kwä må ndå gwä two Caroline. Caroline arauga tuned mic, mtu akipata constipation anastahili kukunywa dawa gani? Please niulizie daktari juu tuko na mgonjwa and he's in so much he has been given so much medication but bado hajaenda haja kubwa and he's in so much pain juu choo haitoki. Ucio ndagie no gukorwo muci agene kurehwo thibitari nigetha tumenye kira kira cause constipation ino niki ni tumekaga enema ni kuga he kindu ki introduce agwo njirere ya kioro dawa igekirwo ni kuri nginya soap enema nigetha turekana kioro kiu ni gikuma no mbere ko maundu macio ni agirie ni kuhurwo mbica even a plain x-ray lateral decubitus radiograph nigetha tumenye kana na nyamu twitaga air fluid levels ndagakorwo na acute abdomen akorwo na intestinal obstruction na tutiramenya ahota gukorwo na sigmoid volvulus sigmoid volvulus ni mara maria manene ni mekujaga magathondeka tari esi magacoka mage twist mundu ucio akaga guthie kioro na ndekaimba particularly men koguo ni agire ni guka angĩkorwo ni mwana ni turakane na nyamu twitaga interception mara ni maingiranaga mara maria magakorwo maharukanĩtio ũguo undu atangĩhota guthie kioro no ikorwo na thina hihi ringi hena tumor kana hena polyp thĩinĩ wa colon colorectal tumors no ikorwo ikigiria kioro kiu kuma na ringi nikio araturwo koguo ndingiuga ikare muciĩ Hirschsprung disease iyo nyitaga andũ aya nini ni kosaga thina wa agakorwo na ganglionic part of the colon igakorwo nerves ya innervation it complete acio maciaragwo meciana na thina ucio wa constipation kwa guthie kioro again no alikwa guthie kuona specialist nigetha kirorwo ni horo oko ni mwana ko nyamu itagwo anorectoplasty cause ya constipation old age andu aya akuru ni magea na fecal impaction tondu araheo ngima na githeri na nitugetie kuga andu aya akuru magie ni kuheirwo irio iheagwo ciana agie ni kuria irio breaded agie ni kuria tumarenge ini marenge na tumarigo guo tuirio tuhuthu no riu nginya mundu wa miaka 90 na 100 urakora raihurirwo ngima ta andu aya angi arekirirwo githeri ta andu aya angi riu angiria egukara thiko ko nina hau thiko nyatare athie kioro na ni kureha thina muingi muno tondu mundu ndanywa mai ma kuigana ni dehydrated ni hagia na thina munene muno koguo they should come to the hospital to mo investigate to rule out maundu macio mothe ndagweta tondu we might think it's a small thing at no constipation which okaguthi hau urakora mundu ena idiosico tumor ena colorectal tumor ena sigmoid volvulus akone mwana ena ringi interception kana Hirschsprung disease
riu maundu macio no nginya tukorwo tukimenya ndagaikare nake muci. Huyo keletwa Sarah Benjamin. Sarah Benjamin akauga niko tuned, mimi niulizie hii please. Kuna mtu wetu ni mwanaume na akona shida kwa lip kiromo. Gituire kiuraga mahira na gitihonaga ena more than 3 years na thina ucio na ena miaka 30. Juriria tu makiria ma miaka 3 wikarite na thina to na ndwathi thibitari. Ungiona kiromo gigiatuka na gigitunihirira na gikorwo rimwe nona gikeuka na gikagia turonda, mundu ucio nako nundu ikarite ihinda inene uguo aroiga, koguo most likely micronutrient cia cike deficient, no nginya tumuscreen for connective tissue diseases. Tondu acio nio makomeka date cia mirimu iguire ngiuga ya connective tissue. No nginya kwa nyamũ ĩtagwo anti-nuclear antibody test, rheumatoid factor test, nigetha to rule out ndagakorwo ena kamurimu na kuu thiini. No nginya kwa full hemogram tumuceke white cell count to rule out changes ingĩgĩkorwo ikĩoka in the blood cells, tondu gukorwo kiromo gĩgĩkeuka na gĩatuka is not just infection, no gĩkorwo pathognomonic of an underlying serious disease, kinya mĩrimũ ĩgwa tũgĩta lupus. Koguo ndagĩrĩire nĩ gũikara mũciĩ. Deficiency of vitamins no ikosi maũndũ ta macio, most of them vitamin C deficiencies of micronutrients. Mũndũ ũranyua njohi, smokers, nĩ magĩa tũndũ ta tũu ũguo, ũkona nĩ agĩa na kinya rũrĩmĩ nĩ rũratura na rũgatunĩha, ĩtagwo glossitis, angular stomatitis, kũgĩa na ironda gũkũ kanua-inĩ mĩena. Ona ina worst case scenario na gũkũ West Africa nĩ magĩa nyamũ ĩtagwo cancrum oris, agatũrĩka irima hau mwena-inĩ wa kĩromo. Koguo ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩka nĩ oke tumũrore, tumuscreen nginya for connective tissue diseases, nigetha to make sure ndarĩ na another underlying serious condition other than deficiency of micronutrients, other than infections. Tondu no gũkĩrĩ infection ingĩ andũ makona akiuga nĩ aranunga kanua, halitosis, they are even at a higher risk of nĩ ũndũ wa accumulative bacteria kũgĩa na infection thĩinĩ wa kanua, glossitis na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ. Koguo ũcio nĩ mũndũ agĩrĩire gũka tũmuone. Na nĩ mokaga, I think I have seen 2 or 3 such cases. Na nĩ ũkĩhona ti atĩ nĩ ũndũ treatable? It is treatable. Tondu okorwo nĩ nutritional issues nĩ tũkũhota gũ-correct. Akorwo nĩ connective tissue disease nĩ tũkũhota kũ-moderate, ndagakorwo nĩ mwĩrĩ wake autoimmune. Okorwo nĩ mwĩrĩ wake ũra overreact, no aheo ndawa iria tũmaheaga cia kũ-moderate the immune system yake nĩgetha ndĩgakorwo nĩwe na overreact. Akorwo nĩ infection ndegũkĩheo antibiotics, topical and also systemic. Tugĩthiĩ na mbere, Morning Jenga ũria ndagĩtarĩ, kahĩ gakwa kena mĩaka 7 karatindaga kiuga nĩ karaturwo nĩ haha thĩ wa mũkonyo, thĩna nĩ kĩ? Ndenda kũnyitithania ciũria ici. Haya Mike, niulizie daktari, inaweza kuwa nini kuumwa na tumbo ya chini alafu ina cause kuumwa na mgongo na kufura tumbo sometimes? Mwana ũraturwo thĩ wa mũkonyo nĩ agĩrĩire nĩ gũka tũmuscreen, tondũ no nginya to rule out other than infections, urinary tract infections, akorwo nĩ thĩ wa mũkonyo, other than acute appendicitis, other than intersusception, no akorwo na umbilical hernia, akorwo hena defect hau mũkonyo-inĩ, akorwo mara make nĩ marageria kumĩra hau magatũma hature. Koguo angĩkorwo nĩ ũndũ ũikarĩte ihinda inene, most likely nĩ wega kũ rule out maũndũ macio. Andũ aya maraturwo haha thĩ wa nda no nginya magascreenwo, ũgeka urinalysis scan yo njugire ya ultrasound scan pelvis, nigetha rule out okorwo ena cystitis, akorwo nĩ mũtumia kana ena fluid in the pouch of Douglas, chronic pelvic inflammatory diseases, so tumors icio tũragweta ũhoro wacio, ma cyst, ovarian cyst, leiomyomas, he tũndũ tũingĩ mũno tũgĩkorwo tũkĩhanĩka hau. Akorwo nĩ mũthuri mũkũrakũrũ no nginya tũrore prostate, tũkĩoneka nĩ nenehete kana nĩ ĩrahinga njĩra ya mathugumo.
we do urinalysis, PSA, he tundu tuingi muno tungika hau njira ya kioro ni turoraga colonoscopy nigetha turura uti colon cancer, colorectal cancers, guturwo ni nda ya kianda he maundu maingi muno mangikorwo no ikorwo iri fad pain ringi ena thina wa munyiginyigi halaba vertebrae igatuika rifad pain igathie hau na amona ni mwigaga ni marathuguma maita maingi kana kugia na nyamu twitaga neurogenic bladder. Koguo he tundu tuingi muno tungituma mundu aturwo ni hau ungikorwo na mahiga maria magia mathugumo-ini urolithiasis again no aturwo. Koguo ucio ti undu ungithondekerwo muci no ukire thibitari nigetha tuhote kurora mathina maya manda ndagitari ni ndona me maingi muno haha kuringana na SMS iria ciroka haha uyu akauga hi Njenga, kindly ask daktari what should I take kwa sababu niko na shida ya tumbo na been to hospital na haiachi na on the point about mild bilateral hydrocele akauga nilikuwa na gucianire to quality horo wayo the hydrocele uyu arauga nda yake dratiga gutura uyu akauga etagwo Karuga please joriria ndagitari horo wa go pass gas kana guthuria tondu arati dagi pass gas hari undu umwe ndiroiga kindu kiri oraria no gipure party nene muno ko affect digestive system kwina andu maroka thibitari onace ko nyamu no twitaga H pylori ni negative no na ara pass gas ni arerurukwo ni araturwo ni nda mundu ucio wa mutume ko nyamu itagwo OGD esophageal gastroduodenoscopy ukone kiripota kwina inflammation ironeka gastroduodenitis ati raini yake ya nda na duodenum ikoneka idune na ari irio tugatukara tukona mustake no akorwo ara develop complication kuma na kiri araria ni kula ndo makona food allergy andu acio magikona gluten allergy ni magea no horo cio ariera kuma muno ulcerative colitis agaturagwo guku nda generally na rimwe ni eguthie kioro ari irio immediate akaigua guthie kioro na agathio narua kwe mundu anginywa iria again aka develop allergy na akanjiriria guturwo ni nda na akaharwo andu acio magene guka meko screening either ko colonoscopy and biopsy kana OGD and biopsy nigetha tumenye ni ki giki kirathie na mbere tondu to H pylori ingikorwo igituma mundu nda yake ture na ibe magikorwo ni atumia ona makierurukwo na ingi mundu nginya ni arathebea na ni mutungu na ni ngwetete horo cio ha muno agini hega silent kila kage gakoragwo ho kanza ya nyongo tumemenyaga thiini wa atumia tondu kwa me common ukona in the 40s fat ni mutungu flatulent ni araruta riera na ni female na in the 40s ni agie ne guka nigethe kwa screening ya kanza ya nyongo ultrasound scan ni gutwira kanena mahiga ma nyongo ingikorwo ndirona no ekonya mwingi twitaga ERCP endoscopic retrograde cholangiopancreatography irore kana nyamu iyo ni wera develop MRCP no ikuwa nayo magnetic resonance imaging percutaneous transhepatic cholangiography maundu macio mothe ni maroraga tondu kanza ya nyongo ni turamiona na hinya muno guthondeka tondu mundu aroka yellow mwiri wothe maitho ni matwikire yellow no gutahika na guturwo wicoka guthii kurora haria urone na tumor head of the pancreas or tumor ira involve nyongo na riu no athire agekwo cancer ya nyongo riu no athire agekwo stenting na ni uri miruta nyongo eno kana riu kumanagia na hau nyongo riruta kuringana na stage ile kandi ko mage ni gwikagwo screening most of them come at a very late stage ukona nginya mundu ucio no arikwa ire radio chemotherapy stenting sometimes even transplant tondu ni thiete muno tondu andu itu matitekaga akone guthebe arathebe kana ki anyua antacid agiona gas ni rima muno anyua antacid cancer of the stomach again no present uguo uguturonywa dawa cia gas hagu gicoka gwikwa OGD
wakorwo nio ni cancer of the stomach. Cancer of the stomach. Colon cancer again, ugo igwa ngiuga muno atule haragwo na wathi ko muthima kioro gakora kina ukati blood. Aicoka gwikwo OGD ena colon cancer. No indo icio ire accelerate mirimu yo, no indo ici turaria in excess. Tugicenjia lifestyle yitu tondu ringi ni uraria kindu contaminated kana kindu too refined kina a lot of additives igathi ka irritate lining ya mara maku ukajia kwa dago change na duramenya ikadago malignant transformation riri gigatuika cancer. Niko ni atukiaria hara tu uhoro wa athuri kugia cancer no ya mumero wa irio esophageal cancer ika-associate na njohi especially no traditional tondu gwi chemical ingi ciikiragwo nginya canga-ini yo cingi-irritate lining ya esophagus ikamicenjia ikadago change ikagĩa na squamous cell carcinoma. Na itituraga na nikiona mundu ucio finally okaga atekota kumeria kindu athi kumeria irio igacoka na guku athia developete nyamu twitaga dysphagia to solid then semi solid then liquids eventually watuka utikindu angemeria riu no ekirirwo feeding tube thini wa nda nyamu gastrostomy tube kana nyamu ingi twitaga mouse babbing tube. Riu andu aitu kira twenda manyite ni ati cancer itiratura at the early stages. You can only get you out of it by going for screening. Na thirikari tunirehete macini icio ciothe akone cervical cancer twina screening cia via villi twina nyamu ingi kuria nginya cia kuhota kume lip procedures cia kuhota kunina nyamu iyo therapy twina cio macini nginya kuria level 4 no madu matiroka. The problem our people come to the hospital when they are sick. Ria mundu ni guthia rathi riu macini icio na taicio portable ultrasound twafoco kuitwara community ni kugeria guthomithia community health volunteers nigetha arore kana ni gugithimira mundu uyu kume mahoya prayer cells kana kanitha-ini taru sadi ni ngathie guthomithia athuri kuria mwena wa Maire kuria Marira nigetha turore uhoro ucio wa cancer ya prostate. Na undu tocio ni mwega muno to during that time to interact now on Sunday we do also the screening. Kogo we combine everything. Kama kiroragwo o makiroragwo. Kogo ne turakena tondu ifangitwo ni kanitha witu wa Anglican Church kule diocese ya Murang'a South na ni guteithia athuri. Haha ndagitari wakaire tucokereire ciuria ici. Haha andu mauga ati ndikwenda kumenya mundu oragagwo ni kiria toy. We arenda ndakamenye uhoro ucio ona ndakamenye kiria kiramutura muico wa uhoro athuri matoka muno thibitari moka marwara because they live in denial. Fear onene niwe to atumia ni ega tondu actually nkure ho marehagwo ati guka moka ona ciuria ici nyingi urona ni atumia maroreria athuri yao. We know that women have a very good health seeking behavior. Atumia ni mateka a lot of interest in their health. Ni moragia ciuria nyingi muno ni mokaga muno thibitari na ni matuteithagia muno advocacy tondu ni omeraga athuri haha riu kurigana na ndirona muthuri no akwa akirite nyumba na prostate na ndarathuguma ta thiko ithatu no ruwa araigua mutumia muno akona ni muibu nda mokaga nao akanjira muthuri wakwa na kindu kiimbete hata ihiga na ndarathie bata munini. Koguo ni tugaga ni wega give credit where it is due. Ciuria ici nyingi ni enjoy. The ladies are the ones who ask. Na nimekaga wega tondu mateithagia athuri. Continue doing that etagwo social support. Na wathuri no wega nao mutuike engaged kugwetigeraga gucekwo mirimu tondu ndagitari ya umenya atanari stage okone cancer yo no ithondekwo na ehonwo. Tutigae gutira tukira andu ati cancer ni death sentence. It is not. It is the stage at which you get it. Taru kule Ruraya andu aingi ni makona munyaka tondu they go yearly for screening for those cancers. Ni mathia gucekwo colon cancer, ni macekagwo cancer ya mumero, ni mathia gukororwo cancer markers ta ici ya CA125 for ovarian cancer, akone CA19 agathi akarokane na pancreatic cancer, carcinoembryonic antigen test ya kurora kana ni cancer ya ini, akorone thakame ni mathia gwikwo hemogram na CBC count kurora matiga kwa develop leukemic processes. Andu aria othe mena family history ya cancer nginya breast cancer ni mathiaga check up, mammograms, ultrasound na machine icio cikuo level 4 facilities we have them.
no uptake ya andu guka gucekwo sensitization ni irendeka nene muno na nikio njokageria ngatho Kimuri na Inooro TV ni guturehe hatu sensitize andu aitu ati thibitari yo hakuhe nawe ya thirikari no uthie wikwo mammogram to pick out ductal cell carcinoma itanathie muno no wikwo OGD to pick out esophageal cancer itanathie muno no wikwo ultrasound to pick out pancreatic cancer kana cancer ya ini hepatocellular cancer itanathie muno kwi vaccines iraheanwo airitu aitu matikarware cervical cancer no uke tukweducate no tukuonie ciana iria ciagia ni kuheo akorwo ni hepatitis B vaccine ni igitagira cancer ya ini ni wega ukorwo ku make sure mundu ni achanjitwo vaccine iyo handu ha guikara tu mucie wetereire tondu kamairiria mugikoigire kaharuraga mwatukagwa nima na muthuri akiuga usipoziba ufa utajenga ukuta Daktari ciuria no irathi na mbere na kuingira huyo akauga hey Jenga, my baby has convulsion and he has been taking phenobarbital or something for 3 months. How long will it take to stop? The problem was he did not cry after birth. Mwanadali did the asia. Ucio no ginya rumirirwo ni ndagitari wake pediatrician. Tondu kwa mwana udaririre ri no ukorwo ni agina na nyamu itagwo neonatal asphyxia. Na angigea na asphyxia agea na primary brain injury, biochemical brain injury. Uguo ni kuga hepati yake aigiria na injury thini wa hakiri. Lakini enough mwana ucio agirumirirwo wega na heo dawa iria ciagirire no ni marikabaga. Eventually they recover. Tondu ti cerebral palsy nayo. It's just a convulsive disorder. Ciana nini ni undu wa nigia infection no akorwo agire na infection ya munini na no cause febrile convulsions icio ni ithiraga uria arathia nenehete by the time arakinya age of 6 years icio febrile seizures ni ithiraga koguo ndara need phenobarb ihinda inene ringi ukorwo ni infection iyo ethondekwo kana akorwo ni kunidi anti pyretics cia kuguithia fever akaheo no mwana ucio ndakae guthia kliniki no nginya gachekagwo ni pediatrician. Haya uyu ngi aratwira kuma Mombatha retagwo Shiro arauga ndekirwo tonsillectomy na bado no njiguaga ta he kindu kihatite mumero thina ungikorwo wiki njuriria kuri ndagitari. Indication iyo ya gwikwo tonsillectomy tondu ni kuri andu nginya mekagwo traditionally magagithii kwi ndagitari cia kienyeji gwikwo tonsillectomy kurengwo kirime uigwa andu makiuga ati family itu andu ni marengagwo koguo no gukorwo athire kurengwo tondu andu ni marengagwo no ukorwo cio tiguo ari thina wake mundu no akorwo na mathina mangi hau njira ya mumero no akorwo na adenoid hypertrophy no akorwo na allergic allergic pharyngitis akorwo hihi angihiti ni athimuraga ringi muno kana angihitia agere handu heru kungu ni interfere na upper airway. The other thing angikorwo na reflux esophagitis akorwo na gasi nyingi nda na acid utuku akomete akorwo ni arerurukwo akaiguaga akirurirwo kanua iyo nayo ni kosaga gathina takau aroige nako koguo ni age ni guka arorwo H pylori test na one ndagitari wake wa ENT ear nose and throat surgeon kana otorhinolaryngologist. Ni ciuria ndaro haha nyingi muno uyu ngwicania ni patient waku kuria Maragwa kauga hi Inooro ngeithiria ndagitari. I had an accident last year. After treatment I had pain on my left breast. After some time the pain left. I realized some rubes or something. I visited Maragwa. A scan was done. I was told we give it a month, it might dissolve. Now, no change, but the month is not over. What is your advice on this? What could be given? Akoli can head oil the agiheo. Yukage ko scan kuria gwaku na ni gatho muno twamutuma ko ni mwitikagira guthie na kirwo hahe kindu ta mweri umwe akaga mweri ti muthiru no ndari arona any change. Agenda gucoka ri no oke tondu mustaikire kwa igari na accident ya kiringo ri no akohe na hematoma ni accumulation ya thakame ni undu wa injury ringi capillaries igatuika ruptured ingikoe hematoma ne tekaga time ku dissolve
no nä kå dissolve eventually. Inflammation yo nä tä kaga time tondå naigua nä traumatic injury no ä gå coka ä dissolve. Ũguo nä kuonania scan ndionanirie mũrimũ atä any changes significant cia kå require anything like an operation or anything. Koguo ndireciria nä thä na må nene nä agä nä gå ka tå rore akorwo nä hematoma tå rore okorwo ndä ragä ka å rä a tå mä drain. Akorwo nä inflammation again we can see what anti-inflammatory drug we can use. Ndireciria nä agä nä gå korwo worried. No nä wega agä å ke tå må ceke rä ngä tuone. We can repeat a scan again and compare the first one and the second. Tuone kana hena change. Tuikaranĩtie nawe mũno na ndagĩtarĩ Kĩnuthia nginya rĩngĩ nĩgua mũcera na mũkũndũ rĩngĩ nginya nyona ta ndĩ ndagĩtarĩ ndona ciũria nganjia kũdiagnose. Ũyũ arauga atĩ Hi Njenga, I'm a man and ninakojoa sana like after every 10 minutes urine mingi sana, shida ni gani? Polyuria na frequent micturition na agency na tuga mundu cio no nginya tumurore kwanja kana ena murimu wa cukari. Screening for diabetes, number 2 screening for sexually transmitted disease and urinary tract infections, his cystitis, ascending urinary tract infections. Kitu kingi tungirora ni prostate, turore PSA, tuike ultrasound scan of the prostate niga tumenya kana ni nene ndagakorwo niyo irakosi maundu mariku macio mothe. Koguo ingĩrecommend yoke thibitarĩ. Screen ya mbere nĩ kũrora kana ena mũrimũ wa cukari, then we do urinalysis, we check for infections, we do PSA, we do ultrasound scan, and from there we will make a better decision nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Haya, ndenda kũnyitithania ici nĩ pediatric questions. Kadisi nyitithania. Good morning, ndagĩtarĩ na Njenga. My 5-year-old girl angĩrĩa omena kana marigo kana nyama nĩ kũibaimbaga ũthiũ mũno. Acoka kauga atĩrĩrĩ, then ndĩna mwana ndĩna kahĩĩ ka mĩaka 8 anakojoa kila mara, amepatiwa dawa lakini haijaisha. Liz aratwĩra kuma Mombatha na harĩa ũngĩ nake no ketũrĩkie icio igĩrĩ njoke njũrie kĩngĩ o haha nyingĩ kĩa kahĩĩ ka mĩaka 8. Food allergy imenyagwo muno mwana munini, rĩngĩ wamuhe matumbĩ, umuhe thamaki ya omena. Protein allergy ni ekwanjĩrĩria ku develop immediate type hypersensitivity reaction ĩtagwo type 1, na type 1 immediate type nĩ he nyamũ thĩinĩ wa mwĩrĩ ihotaga ku identify kĩndũ kĩu nĩ foreign ikanjia ku react, na andũ acio maingĩ wonaga ngothi yake nĩ warethwa mũno na ikanjia kũgĩa na irema itunehereire. Na amwe nĩ mathiaga nginya kwĩ dermatologist tondũ areciria thĩna wĩ ngothi-inĩ, no igua nĩ food allergy. Protein allergy, gluten allergy, arĩa kĩndũ kĩna ngano akanjia gwĩthũa mwĩrĩ wothe. Nĩ type ya hypersensitivity reaction tumĩtaga type 1 tondũ imediatagwo nĩ nyamũ twĩtaga IgE na ingĩ twĩtaga mast cells, immune globulin E, mast cells, leukotrienes. Nicio ithiaga igatuĩka provoked tondũ he kĩndũ gĩoka mwĩrĩ citarenda. It's a kind of autoimmune reaction. Rĩu ikanjĩrĩria ũkanjĩra kuona mũndũ ũcio nĩ arethũa, angĩ nĩ kũharwo maharagwo arĩa kĩndũ kĩu na gũturwo nĩ nda. Koguo nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo systematic desensitization na nĩ harĩ gũkĩeherera kĩndũ kĩrĩa kĩra provoke type 1 reaction. Koguo ĩyo nĩyo ingiuga mwana ũyũ ũraũmena arehwo thibitarĩ nĩgetha onwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha kũmenyeke nĩ indo irĩkũ atagia nĩ kũrĩa. Haya, eno ũngĩ nyingĩ, the same mother wĩna kana ka mĩaka 8 na kahĩĩ akauga anakojoa kila mara, amepatiwa dawa but haijaisha. Ndirunderstand kana nĩ bedwetting arenda kuga kana nĩ gũkojoa tu hĩndĩ ciothe, tondũ nĩ gũscreen for diabetes. Ona ciana nini nĩ irwaraga diabetes, nĩ kũrĩ maturity onset diabetes of the young modi. Mwana ũcio nagĩa nĩ gũcekwo higo ciake again, ndagakorwo ara develop renal failure. Stages imwe cia renal failure nĩ higo ingĩanjia kũbĩrwo rĩmwe nĩ magĩa na polyuria. Koguo nĩ agĩa nĩ kũrorwo, na ciana nini nĩcio icenjagia kũ develop mĩrimũ ya higo tene.
burada yake ngikorwo ina problems sphincter yage ni kugiria mathugumo maime urogenic burada ni agie ni gukarorwo kanio irarehe thina ikorwo ni irehingura mbere ya mathugumo maingihite agathie akaurinate. Again, such a child nitwikaga kindu itagwo psychosocial investigation and counseling, tondu angikorwo ena stress kana akorwo ena kaundu karamuthinia highly expressed emotional environment, ni mwana no exhibit undu ucio because of a psychiatric illness. Okay. Wonage ni agumirana ti kwenda gwake hena kaundu karamuthinia, so all those things need to be put into consideration. Infections again can cause that. Koguo no nginya ko screening urinalysis mathugumo macio meko culture sensitivity nigetha tumenye niki. Yes. Haya, tukikiria ke tuteithie uyu ngina kerauga. Hi Mike. Excuse me. Please ask daktari, my son ena miaka 8 has ganglionic sigmoid rectum. Must he undergo surgery? And we are doing a good job. I don't miss the program. Thank you. Ganglionic neogogwetete haha ngoiga Hirschsprung's disease ni kuga giciarwo, it's a congenital thing. The parasympathetic system na system ya nerves ira ciagia no gukorwo igikinyaniria nigetha peristaltic wave niwe twaraga kindu giothe nginya kioro gigathie uguo gikoima. Wave yo ya part ira kinya ikaga go take place tondu hatire na nerves innervation hatiageire na ni congenital. Kira gituma rimwe kurikomendwo operations ni tondu constipation ira tukoragia haha no igie, intestinal obstruction no igie, mwana ucio no ikarage hidene muno ateguthi kioro na no interfere na maundu maingi muno make nginya githomo nginya nutrition wise. Koguo nikyo rimwe kurikomenda go surgery kugeria go correct portion ino a ganglionic. Ugo ni kuga ndina ganglions ne receptors cia nerves ile signo yokaga nigetha mara macio majie gutindika kioro kiume. Iyo niyo area ria ithiaga cooperation ikageria gwikwo modification. Many of them ne maikaraga na matekitwo operation tondu kuringanaga na extent ya murimu ucio ri. Igiko very severe hidio ne ukinidi surgery. No igiko etari very severe, then kiria ri nidagi no nginya agekagwo rimwe enema na akiria irio atige kuria irio iria go cause heavy load of solid stool that we can aturagio ne ngima na githeri na safashi tondu icio nicio ciumagia kioro. Akariaga a lot of vegetables, roughage, matunda mangioneka ni mega, akanywa mai maingi nigetha kioro giake gikinya haria gitigakorwo gikiumu muno gitikarege kuma. Yes. Ndenda tuikirie ndagitari tugicokereria he ciuria haha ndona ingĩ nyingĩ ciathiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa gynecology. Mũngenagia mũno na ndagĩtarĩ kĩndũ gĩa tondu twathiĩ mwena ũyũ ũkanja rĩu haha thĩ twacoka mwena ũyũ so nĩtũcokagia ngatho tondagĩa na ndagĩtarĩ haha wamũria kĩũria akwa kĩu ngwĩciria ũngĩaria na ng'ania no nĩ mũhotaga gũkorwo mũgĩtũcokeria wega mũno mũno hamwe na eroreri aitũ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ciũria nĩ nyingĩ ũmũthĩ ndagĩtarĩ twĩna ciũria 1,100 rĩa 13 tũkũhota tũgũcokeria ciothe tũngĩhota kahinda-inĩ gaka twĩnako. Tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene. Fresh episodes now available on Viusasa. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ
marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gwa kahinda ka miaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magiteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 na wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Hii agenda tumemaliza, sasa tumeni pesa. Asante. Bado mtu mmoja sasa. Nimekosa 6 bob ya transaction. Passion, saidi na 6 bob. 6 bob ni pesa kunyima mtu kweli? Ingia hiyo chama ya 6 bob basi. Bro, unachoma. Uda. Badala catch my feelings hapa. Make changu smarter. Vuka tu Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Utume Airtel to Airtel for free. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtirĩ ha ndagĩtarĩ rĩ. Ciũria ici no nyingĩ na no tũgũcicokia ciothe iria tũkũhota. Nĩnguonete mũndũ ũmwe ũkũrĩtie kĩũria gĩgwĩtwo kĩa akauga ekĩtwo CS 3. Ekĩtwo CS 3 agacoka ya mũico akĩra ndagĩtarĩ please na rĩu ũhinge. Rĩu arauga ena nda ya mĩeri 8 ya mĩeri 6. What could have gone wrong? Ndikuga atĩ nĩ kũrĩ ũndũ wathire wrong mũnene. Ngwĩciria rĩngĩ communication ĩyo rĩ nĩgetha ũhinge mũndũ no nginya. In fact nĩ ndona kĩũria kĩu aletwo Susan Mburu akauga Mike niulizie hii swali please, niko na watoi watatu na wote ni CS. CS ya mwisho nilifanywa 2020 April na nikasema nifungwe na nikafungwa. Sasa niko pregnant 6.5 months. Hii mimba iko chini kabisa, nikienda mbali na umwa sana. Inaweza kuwa shida nikijifungua please. Arauga daka hithi pio na awo kakaigwa ni araturo. Ngwĩciria hena thĩna mũnene mũno, but she's a high risk, tumetaga BOH. History ĩyo ya gũkorwo hĩndĩ ciothe akĩhoma no nginya athĩnjwo, is a high risk antenatal care. Nĩ ekũnidi gũthiĩ antenatal clinic o kũu athiaga
nigetha ekwo mbica ĩyo njugire obstetric ultrasound scan nĩ kũhota kũrora kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, ihote kũrora gestation, ihote kũrora mwana ũcio fetal ũrĩa ikaire, presentation, harĩa placenta position ĩrĩ, ekwo ĩrore nyamũ twĩtaga biophysical profile, na mahote kũmenya akaheo mwana atĩa na akahererwo kũ. No ndagĩrĩire nĩ gũikara mũciĩ. Nigetha rĩu hĩndĩ ĩyo akĩona make make sure most aikĩrĩ no akorwo onakorwo nĩ ahingirwo akorwo rĩngĩ nĩ hagĩa no hagĩa ka mistake ũguo rĩngĩ ya kũhingwo tube ĩmwe, na ĩyo ĩkorwo nĩ yatũmire conceive. Mwana nĩ blessing, no ndĩmwĩre ũguo amenye ũguo na mũnyaka mũno, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maroka kũrĩa mathibitarĩ-inĩ kũremwo nĩ kũgĩa ciana. A lot kwĩna increase nene mũno ya infertility, koguo na mũnyaka mũno agĩkorwo nĩ aragĩa mwana. Oke thibitarĩ kana agĩthiĩ kũu athiĩte nĩguo ateithio, no ndireciria hena thĩna mũno, ndagĩrĩire nĩ gũ-strain kana kũ-walk mũno, tondũ no akĩigua nĩ mũritũ, ndagĩrĩire nĩ kuoya indo nditũ nĩgetha ndagakĩgĩe na mathĩna maingĩ, nĩ ũndũ wa uterus yake nĩ ũguo ĩthĩnjĩtwo maita maingĩ-rĩ, tũtingĩenda agĩe na pre-labor rupture, ndagakĩ-rupture ũguo ĩtekĩte ũrĩa atahetwo mwana. Recommended number of children ni mũndũ ũrĩa ũgĩte ciana through CS rĩu woi wakinya ithatũ kinyiria ciagĩrĩirwo kũgĩa ciana cigana. Mabũrũri ta ũcio rĩu ũkũgwetaga rĩ ta Brazil, you can have as many cesareans as you want, gũtikorwo hekĩrĩtwo limit. Ũgĩkorwo tondũ kwĩ mabũrũri ũngĩthiĩ ũkore ta Brazil andũ aingĩ maheo ciana na CS. They can have even 9 or 10. Koguo it is not a very big issue. The way nĩyo determining factor ti number ya cesareans iria wĩkĩtwo. No ũngĩkorwo wĩna underlying disease, ũkorwo rĩngĩ wĩna mũrimũ wa ngoro, ũkorwo rĩngĩ hena kamũrimũ kangĩ wĩna sickle cell disease, mĩrimũ ta ĩyo rĩu no ũlimiti kũgĩa ciana nyingĩ, tondũ nayo health yaku nĩ ĩgũthũka, it can deteriorate. Ũngĩkorwo wĩna stage 4 heart disease, nona ũngĩkĩokwo handa maita maingĩ nĩ kũrehe thĩna. He ũyũ akauga etagwo Abigail akauga, hi Michael, please niulizie daktari what causes stammering kutondoira. My son started akiwa class 7, now ako second year university na huwa hataki kuassociate with people because of stammering. Sometimes, especially in the morning or any other time, you can't hear what he's saying. And Kodia, is it treatable? Please kindly help. Iyo ri dysarthria na andũ angĩ magĩa na expressive aphasia akaremwo nĩ kwĩ express, nĩ ũndũ aciarirwo naguo, na nĩ tugĩte haha nĩ tũraririe ũhoro ũcio wa ciana iria cikoragwo ci abled differently, no akorwo na nyamũ ĩtagwo autism or autistic developmental disorder. Otherwise rĩu mwana ũyũ agĩa nĩ gwĩkagwo speech therapy, agĩrĩire nĩ kuonagwo nĩ clinical social psychologist, ndagĩrĩire na physician, ndagĩrĩire nĩ kwa isolate kuma gwĩ ciana ici ingĩ, tondũ andũ acio nĩ makoragwo na ũgĩ ũngĩ mũnene mũno ũtarĩ na andũ aya angĩ, no mũtirĩ mũraũtapu, koguo nĩkĩo areherera aya angĩ, tondũ hena maũndũ oĩ kũmakĩra, na kaũndũ gaka gatũma nĩ akĩaga kũ-interact na ciana, tondũ angĩkaria kiugo kiumũkane nĩ aratake a lot of time. No, most of these kids are very intelligent in other areas. Ũngĩmwĩra andĩke na karamu ũndũ, maũndũ marĩa kwandĩka hau, they are very good. Ona maũndũ ta maya ma mathabu nĩ makoragwo marĩ ũgĩ mũno na mathabu. They are very good in calculations and all that. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno celebrities makoretwo na ũndũ ũcio, na they are doing well. Koguo mwana ũyũ ndagĩrĩire nĩ kwehanĩra na arĩa angĩ. Kĩrĩa important nĩ nginya identify ũguo atĩ ena kaũndũ abled different, na nĩ mũgĩ, makorwo marĩ ũgĩ. Problem nĩ kũmenywo, andũ aingĩ matimamenyaga, monaga tarĩ tena kaũndũ unusual, tondũ akĩgeria kwaria finally no kiugo kĩu nĩ kĩriumũkana, no nĩ ũrĩrora wone andũ acio no aingĩ mahotaga kũrani biacara. They are very good businessmen. Wathiĩ ũgakoraga nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ manene mũno na biacara nene mũno, no wamũrora ũkona ndararia mũno, no nĩ mũgĩ, we wamũhe ũhoro nĩ aranyita narua. So that should not be a big issue.
na he undu ndacokire kumenya ati kwi therapies nyingi muno ciikagwo. Speech therapy is one of them. Ugakora mundu utondoiraga ona uru muno ati ndangi arakinyite handu ndangiaria undu ni ona kwi angi meguthaga ni uhoro ucio ni uregire kuma ukona ni eguthire ni uhoro mwega na very logical ria reciria ni undu eventually uigari ukona ni undu very serious ko igwa ikwira ungimwira andike ri uria arenda kuga andike na karamu egukuhe maundu ma bata muno. Speech therapy ekuo micarie, especially there's a place how I think now kwina Nairobi Hospital speech therapy is done na ne masokaga ni athia of course dag kenyita the whole thing but fluency yake ne usoka. Thank you very much. Ni undu wa kiuria giaku uyu ngekoria kiuria giki ngwiciria onia taitaroria akiuria maita hakuhi manana. Hi Jenga, ask the doctor if it's normal to have sharp pain in the breast when I'm pregnant. Sharp pain both or one tondu ria mekaga ri na ni hindu ingi naiguire kigweta uhoro ucio ri myoepithelial linings nyondo ingituika stimulated smooth muscles cia ituika stimulated na muno stimulatagwo ni hormone etagwo oxytocin. Oxytocin produceagwo in the anterior pituitary gland na no ithi ogwe stimulate nyondo ona tahetwo mwana tondu hena already ni hajitie ni prolactin na he hormone ingi iragia guthondeka horo wa iria gwikoria go develop thini wa nyoto ni pregnant na ni kuri neo riu oxytocin ni undu wa milk let down ya go stimulate smooth muscles. Aingi ao ni maturagwo tondu ni ara produce hormone yo igathie ga stimulate nyondo koguo ti undu munene ni undu muheria assurance no ingigitura muno mundu ni okaga thibitari nigetha akaheo tutawa turia tutekuitafia na pregnancy yake na turia tukunyihia ruo ru. Oyo ngekauga, hi, good morning, watching from Muranga. I have lived with bad breath for almost 11 years. I've been in ENT department for long with no help. Please ask daktari to help me. Itagwo halitosis. Mundu wina bad breath again ni tumaskirinaga for an underlying, no ikorwo pathognomonic of a serious disease. No ginya tumuskirini da korwo ena mirimu ingi systemic diseases no itume agiage na predisposition full blood count yake ni age ne gwikwo arorwo kana immunity yake ni njega tondu bacteria ici cira accumulate kanua ya accumulate igiteka advantage ya a weak immune system mwili wake wakorwo we weak koguo no njuge yoke tumweke screening turore thakame twike kacha twe swab tuthie twike sensitivity kacha sensitivity tumenye ni dawa iri kwe respond kudiru na bacteria icio cira overgrow thini wa kanua gake na ni wega onwo ni dentist ni omage ni kumuona nigetha marore mone kana ena mathina mangi ma magego other than just halitosis tondu kwe mirimu ingi ingikorwo thini wa periodontal diseases periodontitis no mundu ucio no akwa akigia na halitosis na akore na thina ucio aikone mundu unywa ugwatagia thigara again of course mundu ucio ni anungaga kanua thigara handu ni ukomenya ni aranunga aikone mundu uchiwagi cat mira ni ekununga kanua njohi no itumaga koguo no twende kumenya maundu macio mothe no tumenye ire thibitari koguo oke tumurore. Uyu ngekauga, hi daktari, ni Joyce. During my periods tumbo inaniuma sana. Nauliza kana turugi aroria kana turugi ni uteithagia ati riria ena kaida gake ka mweri dysmenorrhea ni aturagwo ni nda muno akoria turugi ni uteithagia ni he ndeto ici andu maheanaga kuria regesa ici cia gicagi-ina kara nyua turugi nyua kena agie ni guthie one dagitari wake ona ko ni gynecologist ni getha mamu evaluate marore mone kana dysmenorrhea no rakoswo ni ki kosi nyingi cia dysmenorrhea no akorwo ena endometriosis ni kuga lining iyo yake ya nyungu ya uciari ikorwo ihandu hangiri in the ovaries kana in the tubes kana ina kuunda
kana iha mukonyo-ini andu acio ni maturagwo muno. Other causes no akorwo na nyamu itagwo adenomyosis, akorwo ringi endometrial niyo yake itonyete na kuu thiini wa muscles cia uterus. Again no amenyirwo na kuhurwo mbica na no agithirio ne ndagitari wake gynecologist. Ni kuri andu magia thina ucio tondu tumikia turia tukoragwo haria shedding yo wonaga endometrial lining ni hari tumikia twitaga straight and spiral capillaries or arteries. Somehow he hormones interfere na ta prostaglandins iga cause a lot of pain hidio ya kahinda ka mweri gakiuma. Again ni maheagwo dawa ingi twitaga mefenamic acid kugeria ku reduce kaundu kau igiuga oke thibitari ndagakorwe ona ndu no akorwe na growth no akorwe na cyst no akorwe na fibroid maundu macio mothe no mamenyeirwo thibitari. Haya, tukirikia huyo akauga hello daktari, mimi natumia coil kama family planning method na niko almost 8 months gwesilia nikiwa nayo but also pregnant. Nimefanya scan, coil iko juu just above the cervix, so what could have happened? Naweza tolewa hiyo coil ama ni itagoro na mtoto? Yo rege bakurutwo no ni agie ne guthio ne ndagitari wake niko displace where displace I displaced intrauterine contraceptive device no igie tondu rege size ya coil ri niko mbere ya gwikira coil no nginya uthime size ya uterus ni getha umenye coil ri urekira ya UCD tondu ni kuri tunini ni kuri medium na ni kuri large intrauterine device no ikorwo ikirirwo nini hanini ikidisplace wege ikoroka riu igicreate room for conception. Usually to timerutaga kiria ikaga no nginya ikare akimonitagwo ni ndagitari wake na gathia clinic regular yage ko scan ya ultrasound nigetha gukaroro ria kurathi and many of them deliver normally. Ni nyonete kesi ta icio na no makigia ciana. Okay. Koguo ti undu ati kiria kina fatari riu ucio no nginya ikare akiroragwo ni ndagitari tondu the only things it might predispose is maybe premature rupture of membranes. Turuta tu koguo nege ne guka. Okay. He ndagitari ndego kevina keja turikirie hau. SMS ni nyingi 1323 imwe riu no tugithire Thursday wege tumenye kana tukahota gucokia iria tungihota ni nyingi muno tukirikiria rucini ro muthi ndagitari kigo gya kukia motion especially kuri andu aria uga mwina macini cia andu guka kurorwo no igwa tore ugire nyokite na karoro agekwo scan na kiro eterere mweri umwe mwina macini mwina facilities no andu matirenda guka kurorwo tugwikate ndagitari gutigirira ati andu ni magia na nohoro wa guka gwikagwo checkups. Riu ni wega guthaitha andu aitu na kumera mirimu ino tondu ndiratura tiga gweterera ririo kaigwa kaundu uke hindi wa celebrate birthday yaku kana ririo tari na maundu maingi ureka ringi wirutha wira-ini ni uhetwo leave ukatugwike medical check up thara medical check up machine cio heanitwo thibitari cia thirikari na ndirakenera county itu ya Murang'a itongoretio ni His Excellency Governor witu Dr. Irungu Kang'ata tondu ni mamekite sure equipment icio cia guthima scan icio nginya ire twitaga portable ultrasound scan i available na ria tugucerera makanitha-ini mukeyumiria kwa wingi ni tukahota kumuthima twamenya murimu tukauthondeka narua ni turi na Kang'ata kia ni rakita maundu macio mothe koguo for us ni Murang'a no tucokerie Ngai ngatho na tugene tutwikite self contained mirimu-ini ino ya lifestyle diseases na njokerie ngatho andu aitu aria magiuka kuria mwena wa Maragwa level 4 ngoragwo room number 22 tugakimarora na Sunday wajira he athuri ugakorwo nao mugakorwo ku tugakorwo kuria mwena wa Marira kwa Macani na athuri tukirora horo wa prostate na mirimu yo twagweta nginya ya mumero na tugititwo ni kanitha wa ni diocese ya Murang'a South Anglican Church of Kenya. Wona bishop o muno cio kamungeithirie muno ni aruta wira mwega muno bishop twetagwo Bishop Karano. Bishop Karano ri thank you ageithike muno haria hothe
Ali nijui family yake na family ya muthuri murata wako etagwo George Maina ni arata muno. Asante sana gatho nyingi muno kuri nyuothe mwako mukiuria ciuria cianyu rucini rwa muthi ni ndona mundu rauria ati Jenga my cousin hi Jenga, I have a cousin who complains of itching on the pubic area, not the vagina or the vulva, just the pubic area. No ageto murore tondu he tundu tuingi tugikorwo hau tumandiro tuturaga virus pubis na igiokuo tikire gato bandecirie igiokuo kwina mutu itaga Molluscum contagiosum no egagoceka tondu most of the STIs can present with a skin manifestation, even syphilis and all that. Koguo tutikuga nicio nacio ni wega uketumurore nginya herpes simplex tondu no ikosi tundu tatu thiororo. Asante sana gatho nyingi muno ciuria umuthi ni nyingi makiria 1323 aikoro dinacokia kana dinoria giaku please tuhereni uria cingirite ci nyingi muno. Daktari asante ukigena weekend njega na athuri ukimagaithie muno umere no tuguka kumacerera onao. Thank you. Ni gatho nyingi muno asante sana mutidie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware kwi muthuri ogwetwo Mucoki niwe nake ugututwara thiini wa matura atwire uria kuhana geithika muthuri Di na uru rucine ruru to Jenga motwarithia gohoro wigi ugima wa mwiri ucio niguo utongoria munene muno tungikorwo naguo kabisa. Thank you muno. Karibu niwe wikuo. Thank you. Toguo twakeigwa na ni njita umuruki wa Mucoki ndihane getha turikiririe tafarira ya Kimuri na mohoro na njira nguhe tukumenyithia maria marathi na mbere na kwiyumiria twajire na riboti kuma kuria county-ini ya Naikuru kuria kamiti ya mwanya iria obirwo ukurora na kugacirithia uruti wa wira wa maabitha a borithi nene utongoragio ni mucirithania munene wa hau kabere David Maraga yambite kambi county-ini ya Naikuru kuria irathuthuria moritu maria magumagira maabitha a borithi gitaro-ini kia Rift Valley. Tunyitane na mwandiki wa mohoro Evans Asiba ali mwena ucio atumenyithie uhoro makiria. Asiba agikorwo ni ratuigua kuma goko studio tumenyithie uria geikaro kiu kana mucemanio ucio urathie na mbere. Thank you mno mudhuri Fauru wa Mucoki tukiwa katika kaunti ya Nakuru ambapo tunasubiria kwamba yule jaji mkuu mstaafu David Maraga atakuwa mwenye kuwasili katika kaunti hii wakati wote tokea sasa hivi. Kinachoendelea ni kwamba tulipo ni katika afisi za kamishna wa kaunti hii ya Nakuru Bwana Gilbert Kitio ambaye ni mwenyeji wa huyo ambaye ni mwenyekiti pamoja na jopo kazi nzima la kushughulikia kuangalia tu pengine maslahi ya maafisa usalama katika kaunti hii ya Nakuru kwa jumla na kwa pengine watakuwa kipeleka ripoti hiyo au udadisi watakao kwa wamekipata kwake Rais William Samoei Ruto kulingana tuna vile ambavyo watakuwa kipata. Na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba kamishna mmoja kwa hiyo jopo kazi tayari shawasili na atakuwa anaendelea kumsubiri David Maraga ambaye ni jaji mkuu mstaafu katika eneo hili atakuwa akiwasili na kuelekea katika afisi hizi za naibu kamishna ambapo hii leo aliye katika niseme kwamba naibu kamishna hayuko katika kaunti hii na sasa hivi atakaye kuwa kiwalaki ni naibu kamishna wa eneo hili la mashariki na Nakuru mjini mashariki Bwana Were Simiyu atakaye kuwa kiwakaribisha hapa na kuwa na mkutano wa kifaraga na kiongozwa tu na maafisa wakuu wa usalama katika kaunti ya Nakuru katika vitengo tofauti kisha baadaye watakuwa wakiondoka hapa na kuelekea katika afisi za gavana wa kaunti hii ya Nakuru Bi Susan Kihika mwendo wa saa 5:30 hivi ambapo pia atakuwa na kikao hicho na gavana wa kaunti hii pia kujadili tu masala hayo yanayofungamana na usalama au tuseme tu kwamba maslahi ya maafisa usalama kisha baadaye atakuwa kielekea katika kituo cha polisi cha Central kuzungumza tu na maafisa usalama katika eneo hilo pengine kujua ni yapi wanayopitia katika shughuli zao za kila siku baadaye atakuwa kielekea katika
eneo hili la GK Prison, ambapo atakuwa akienda kukutana pia na maafisa usalama wanaosimamia eneo hilo la GK Prison au eneo hilo la wafungwa, ambapo pia atakuwa na kikao, kisha baadaye ataelekea katika kaunti ndogo ya Naivasha. Vile vile pia awe na vikao na maafisa usalama katika eneo lile. Katika kaunti hii nzima tuna zile niseme tu maeneo bunge 11 ambayo atakuwa kizuru na kuzungumza na maafisa usalama na washika dau wote wa masuala ya usalama katika kaunti hii. Hapo kesho atakuwa na mkutano wa hadhara ambao utawaleta wakazi wa Nakuru kutoka vitengo tofauti wakiwemo wa raia, wakazi na vile vile maafisa usalama, kikao ambacho kitakuwa katika afisi za mshirikishi wa bonde la Ufa Daktari Hassan Abdi, ambapo watakuwa na kikao hicho kesho katika afisi zake, ile afisi za mseme tu mahali pa kupokelea wageni. Watakuwa na mkutano wa siku nzima ambao utawaleta washikadau wote wanaohusika kwa njia moja au nyingine na masuala ya usalama katika hii kaunti ya Nakuru na wenyeji vile vile pia, ili wapate maoni na kuzungumza, pengine wajue ni mambo yepi yanayowakumba wenyeji wa kaunti ya Nakuru na ni vipi watakavyokuwa wakishirikiana kuhakikisha kwamba angalau wamezungumzia moja au lingine, kuhakikisha kwamba pengine mambo ambayo watakuwa wakizungumza wapelekee yule rais wa taifa hili Daktari William Samoei Ruto, ambaye atakaye kuwa sasa akichukua pengine tu baada ya kuzunguka taifa hili nzima na kujua mambo tofauti anayowakumba maafisa usalama. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha studioni, mimi Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba. Ushire mwarigito mohoro Asiba kuma kure kaunti ya Nakuru agitumenyithia uria maundu maikaire mwena ucio. Nona kene muthuri by the way, uria wari minister wa gitiri Daktari Fred Matiang'i ni aracemania na mawakiri ake umuthi muira arute ndumiriri thutha wa maafitha a DCI kuhithukira mucio wake mwena wa Karen muthenya wa ira. Maafitha kuma honge itiganite cia ugitiri niyo marahithukire mucio wa Matiang'i na marafunja kihingo, maracoka kuingira magitha mbica cia CCTV. Mawakiri a Matiang'i maugite maafitha aria marahithukire mucio wake matirari na rutha kuma kuri igoti. Matiang'i ndari mucie hindire firigishenio iratafanirio muthenya wa ira waine. Tukirumana na ripoti yo tukumenyithie ohoro makiria mohoro-ini maitu mathutha-ini. Kogena kwa mubunge wa Aldai Marian Keitani na igatetu kuma mucie gwake kuria akoretwo agikara mwena wa Runda guku kaunti-ini ya Nairobi ni minister wa urimi Mithika Linturi. Wakiri wa Keitani Moses Kurga taugete andu maratumitwo ni minister Linturi marahithukire mucio wa Keitani hwai thengia mucirithania Wendy Micheni gwathana Keitani ndakabe kuigatwo kuma mucio-ini ucio. Linturi na Keitani makoretwo makigucaniria mucio uyo na igoti rigiathana gutire mundu kwamba guikara kuo nginya cira ucio ugathira. We've spent a lot of time here trying to convince the police and others to ensure that the intruders are removed from site. We have a court order which was issued today by the Chief Magistrate, countermanding a previous order issued by the same magistrate, allowing Honorable Linturi to take possession. Now that order has been countermanded. The Honorable Member of Parliament for Aldai remains the legitimate occupant of the premises. Mashine mohoro na njira nguhe ma Kimuri mwana tafarira yothe iria Kimuri mohoro mangine wana cihana thaa 7 cia mĩaraho njĩtagwo mũriki wa Mũchoki ngatho cia mwanya nĩ kũnyitania na ithuĩ.